O rĩrĩ thirikari ithiĩte na mbere na kũhũrana na ndamathia ya wagi wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ, aikari a Embu nimekugunika na uhea-ani wa maĩ wa kambuni ya Embu Water and Sanitary Company Limited, niyo EWASCO ĩrĩa ihuritwo njeki ni murugamiririi munene wĩ gatũ thĩinĩ wa thĩ ndeto-inĩ ĩgiĩ maĩ na marĩa maturugiciirie Megumi Muto kuma bũrũri-inĩ wa Japan. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa kambuni ĩno EWASCO kũgĩa igweta kumana na ũhoti wao wa gũkorwo ĩkĩhe mĩena ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ kaunti-inĩ ĩno. We would like to be involved more in that type of activity, and then of course the financing. Gĩtũmi kĩnene kĩa Megumi Muto gwĩkinyia kaunti-inĩ ya Embu nĩ kũhũra njeki kambuni ĩno nĩguo kũgacĩrithia wĩigĩrĩrĩki wayo na kũmĩhotithia gũkinyanĩria matanya mayo ma gũtambia maĩ nĩguo gũkũria kaunti ĩno na gĩkĩro kĩnene. The formulation, and third with different blending of finances. I'm managing that transition, and your example is really giving me a concrete Murugamiririi munene wa kambuni ĩno ya EWASCO Karugendo nĩ ahũrĩte ũhoro ũyũ mũkonde na oho akauga thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire kambuni ĩno nĩ wagi wa mĩbango mĩrũmu ĩgiĩ utambia na uhea-ani wa maĩ kaunti-inĩ ĩno. No comprehensive plan or a master plan to cater for the area that we are supposed to serve. Part of the problem being whenever we seem like we are nearing 100% coverage, we are pushed to extend to newer areas which were not planned for. Oho Karugendo nĩ orĩtie mateithĩrĩrio na mĩberethi ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kambuni cia gũtambia maĩ kũrĩ arĩmi a mũgũka na arĩa nĩo magũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ kwa ihinda inene. Ihinda-inĩ rĩu Muingi nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria na gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie nĩguo kũhũrana na kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa riũa ũrĩa ũĩkaine ta global warming. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Wangeci wa Ndirango.